Kanitha-inĩ wa Gatoreki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo amemba aya mekinyĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wao mwaka wa amemba kũrĩa ithurano ciĩkĩtwo na Francis Muheria agakindĩrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Nanga Kĩhoto Naivasha. 2018 nĩ gwacokire gũkĩgĩa na andũ angĩ gũthũkia mũgũnda ũyũ witũ mairi magoti-inĩ manengere original document na ndarega ngĩikio thĩinĩ mĩeri 3 na ũguo ngĩrũgama na members arĩa mahete wĩra ũyũ ndĩmarũgamĩrĩre ngiuga gũtirĩ hĩndĩ nganeana indo ciao tũtakoretwo twĩna mũcemanio ta ũyũ wa AGM wa ũmũthĩ. Nĩ ũhoro ũrĩa amemba makũngũĩire na njĩra nene thutha wa cira ũcio ũrĩa watwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno wa nahau kabere kũhotanwo. Twĩna mĩaka 40 kuma rĩrĩa maũndũ matwambĩrĩirie namo na tũtirĩ twate mwĩhoko. Nĩ gũtigĩrwo nĩ mũciari wakwa akehera. Rĩu no niĩ no nyende ndigĩre ciana ciakwa kĩndũ nĩkĩo thingataga ũndũ ũyũ. Ciringi kĩbaũ nikio twathiaga kwĩyandĩkithia nakĩo na rĩu nĩguo ũkĩte ũkoima na ngeo ya mbere ũgoka gataka-inĩ na rĩu nĩ nanga Naivasha. Ũguo maũndũ maitũ nĩ mega. Na mũgũnda ũcio wĩ mwena wa Karatĩ hakuhĩ na taũni ya Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.